MITHA ya KURIRIKANA andũ arĩa makuĩte na angĩ kũgurario ũru hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio la UMOJA guothe bũrũri-inĩ ĩgucĩrĩirie nginya president wa kana wa bũrũri ũyũ Uhuru Kenyatta na atongoria ngwatanĩro ĩno gũcakaya na bamĩrĩ cia andũ arĩa moragĩtwo mĩrũrũngano-inĩ. Eno etafanĩirio wabici ya mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka thutha wa gũthamio kuma kĩharo-inĩ kĩa DPOL gũkĩrĩkana maabitha borithi nĩo magiririe etafanĩirio kũu. Ĩrutire mweke kũrĩ president wa tene Uhuru Kenyatta na atongoria Azimio kũigĩrĩra mahũa ma kĩririkano. So the police intimidated the Catholic Church, and that's why we had to come back and have this session, this function here today. In fact, this regime is totally afraid of everything and anything. Even convening prayers in this country is becoming a problem. Kenya is becoming a police state where obvious rights, the right of association, freedom of assembly, freedom of picketing, are being limited. We have come as ordinary Kenyans to kneel and pray to a God whose promise of justice has been proven to stand over ages. The people we lost in these protests did not have to die. Gũkũ mahũthĩrire mweke ũkũrugũria kaunti ĩrĩa matanyĩte kũngania kĩgĩna gĩa kũnyitĩrĩra bamĩrĩ iria ihutĩtio na njĩra nene mĩrũrũngano-inĩ ĩno. Uhuru agĩtongoria ruta mũcango wake wa ciringi milioni 1. As we speak, they are also intimidating the banks not to allow us to open a bank account to collect funds to support those who have been injured, the families of those who have died. They are intimidating everybody, including Safaricom. We're launching a Citizens Emergency Fund to offer practical support to families of the dead and the injured. We appeal to all Kenyans of goodwill, those who love justice, those who wait upon the Lord, to come through for their fellow citizens. Gũkũ magĩkũmithia thirikari kumana na kĩgirĩko na mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera. Atongoria nĩmehĩtire kwaga gũcoka na thutha harĩ mĩhang'o yao ya gũthingĩrĩria thirikari ĩthikĩrĩrie mateta ma Kenya. Ĩndĩ megũthiĩ na mbere na mĩhang'o ĩno nginya rĩrĩa ĩgaciara matunda. Today we have shown the world what the police have done in the last few weeks and few days. This is not something to be celebrated. We brought a new constitution so that we stop the police force and turn it into a police service. Let these deaths and injuries inspire us to do everything we can to make sure that this country lives up to the expectations of our citizens. Gũkinyĩria rĩu Azimio yugĩte rĩkĩtie kũngania thaĩri milioni 8.2 kuma kũrĩ Akenya. Gũkũ meranĩire gũkanĩrĩra mwerekera ũrĩa rĩu mekuoya mũthenya wa KIUMIA. Take this opportunity to thank all our citizens who continue to append their signatures to signal the withdrawal of support for the Kenya Kwanza regime. As we speak, the signatures as of today stand at 8.2 million. Thegia wa mĩtangĩko ĩrĩa arũmĩrĩri ao mathiĩte na mbere gũtũngio nĩ maabitha borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa makoretwo magĩtabania icigo-inĩ itiganĩte. Azimio mathiĩte na mbere kwĩnyitia mũthiori makĩhĩta gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya gũthingĩrĩria thirikari gũithia ngarama ya mũtũrĩre. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.